Baba. Ĩĩ niĩ. Ĩ baba. Ko ũtinda ũkĩnjĩta? Nĩ gwĩtĩka wetĩka wega nginya kĩũndũ itarĩ ndaigua baba witũ. Ĩ, nĩkĩ ũraria na thoguo kawĩhĩtie? No nĩ kwenda ndĩrenda kwarĩria ngoro yaku. Nĩkĩ? Ko nĩ kũrenda kũndwara? Nĩ rĩrĩ, nĩ kĩũria ngwendaga gũkũria na nĩndona kĩũria kĩu no gĩthiĩ kĩrehe mbara mũciĩ ũyũ. Atĩa? Njĩra kana nĩ ũkũhũra baba. Aha. Na ngarĩ kũrumwo na ũrarumana? Niĩ ndiũĩ ũkuoya ũhoro ũcio atĩa. Mhm. No teti nĩ ciugo njũru. Ĩno no nĩ ta nĩ ta changamoto. Mhm. Changamoto ĩkoragwo ĩ ndũ. Challenge. Ah, challenge nĩ ũke karĩ kĩ? Yũke gũka. Ĩni. Haya, baba we nĩũĩ gũtwara ndege? Eh, nawe. Kwamenya ngamenyera kũ? Oh, wagĩte gũkorwo ũĩ kũmenya gũtwara ndege nĩkĩ baba? Tondũ ndiũĩ. Ĩ, we ũrona tarĩ kaũndũ kahũthũ we. Tondũ arĩa matwaraga nĩkĩ makoragwo mekĩte? Haya, nĩ wenda kũnuma? Tũrekanire kĩũria kĩrĩa ngũkũria nĩ challenge waiga yũke. Ũngiugire ndĩgoke nĩ ingĩkinyire ũhoro ũcio hau. Koguo ndokeria. Ah, tondũ ndirĩ nderuta. Wagaga kwĩruta nĩkĩ? Aha, tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno kwĩruta. Nĩ ũrĩ wacaria ũgaciaga? Ah, nĩ mũndũ anjagia kwĩruta e mũnini. Na we hĩndĩ warĩ mũnini kana tondũ hĩndĩ wakorwo wĩ mũnini? Rĩu ũrahe ũhoro wa ndege. Mũgũnda ndirĩ ndahota kũgũra. Ndũrandĩtungumanagia gũkũ no kũrĩa mũrĩaga. Mwekaga nĩ kũgweta kaũndũ kau. Nĩkĩ? Tondũ no ingĩoka hau. Oh, ũkũba nĩ ũrĩa mamu wanyu akwĩrĩte? Nĩ ũndũ ndĩonagĩra na maitho onani. Atĩ ndionaga. Kuona kĩ? Atĩ nĩwaregire kũgũra mũgũnda. Oh, nĩguo wĩragwo nĩ kũrega? Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ daddy. Baba Ngarĩ nĩ mwana gũgũkĩra. Ti mwana? Nĩ mũnini gũgũkĩra. We, we. Ndĩraria ũhoro wa ma ona wanjorota. Wĩ mũkũrũ kũmũkĩra, wĩ mũraihu kũmũkĩra ona nginya wĩ mũtungu kũmũkĩra. Mhm, ndaneneha kũmũkĩra. We nĩahotire kũgũra mũgũnda na nĩkuo rĩu maikaraga nyũmba yao. Ũndũ ũcio nĩ mbia akĩonire. We wagĩte kuona nĩkĩ baba? Haiya, niĩ ũkanjũria ũguo? Itarĩ kũria ũndũ mũno ndakwĩra wĩke ũndũ mwega, kũgũra mũgũnda nĩ ũndũ mũũru. Ĩĩ, no nĩ ũguo ũranjĩra atarĩ wega. Nĩ ũkwenda ngwĩre ũrĩa nderirwo nĩ Wangarĩ ũrĩa baba agũrire mũgũnda kana ndũkwenda? Ndirakĩenda nĩkĩ? Atĩ baba wao atĩ athire agĩtwara ngiri 20 kwa Maono Lands Limited. Oh, eh. Na baba wao arega kũnjĩra ũguo nĩkĩ? Nĩ ũmũragia? Mhm, arabu? Wangarĩ magĩthiĩ makĩonio mũgũnda wao. Ti a Wangarĩ? Mathiĩte othe. Rĩu monio mũgũnda rĩu makĩanjia atĩ kũrĩha kahora kahora. Maũndũ maya mothe wanyitĩire kũ na wĩ mwana? Maũndũ nĩ matuĩkire maitũ ithuothe. Hatakĩrĩ ũndũ mũũru ndĩranyita. Nĩ kwaria, ehe. Ngũtwara gwĩ baba Ngarĩ ũkamwarĩrie. Ĩĩ, ndũgũbatara kũndwara niĩ ndĩ mũndũ mũgima na baba Ngarĩ nĩ mũthuri. Tũgũbatara tũcemanie ta athuri tũrĩkanĩre kahora. Ũkwenda baba Ngarĩ agũtware kwa Maono Lands Limited ũrĩhe ngiri icio 20 wathiĩ kũrĩha kahora kahora daddy tũgĩe na mũgũnda kana ndũkwenda ũguo daddy? Ĩ, nĩwanjĩtie gwĩciria. Ndũrandĩciragia nowe tuonaga ũguo. Tareke nginya gwa ithe wa Ngarĩ akĩheana namba cia Maono ndĩmarĩrie njigue. Maono Lands Limited tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria.